Uyu haha ni Awa Maina wa Karanja kana wa Magoto, muraguri Mugikuyu kana mundu mugo, muthuri wa makiria ma miaka 100 na kuna, na uria uhurukirio gwake mucii itura-ini ria Kiamara Kangima umuthi. Mbere nene igongona ria mathiko ma mundu mugo ni kumenya ati mundu mugo athikagwo na miano yake na irima riake ritienjagwo ta maya mangi, kuona rikoragwo na ngobio niguo ndakahurwo na tiri. Ni akuonania ndakahurwo na tiri kumuikiria tiri kumugutha naguo ni handu nigetha hurukio ti bara iyo kumuhurukia wa muhuruki arorete thome angetherete thome wake tondu tigukua ni ariroraga muci wake. Kiroko ruoro rugitema mutigairia akahumbwo na matonyo make ma uthamaki, kuona mwiri wake nduraigitwo moshari amuraigitwo gwake mucii kuma riria ahurukire kuringana na wendi wake, na hau kurutwo nja na nyimbo cia Ugikuyu. Mwaria thutha wa ungi makagana uma na thayu uria Awa araturaga athingataga na kuria ruriri rwa Gikuyu rumakurane kumana na arogi na kumana na mungiki, makiuga o mahunjagia uhoro wa mana wa unduire. Ni matugaruraga ritwa magatwita mungiki. We are not part of any mungiki sect. Itwe turi ameherega kenda moyoru. Marauga tondu kathuri kau kao ni karakuiretwo kuona kuria me gutiri kundu turathi turio guku Kirinyaga na miano itu no tugwika atia na unduire no tukuheana ni thayu gutiri undu ungitwaragia ithuĩ tiga wa unduire ni thayu wona kiuga thayu kana thayu kanjita mungiki. Thutha ucio makaringithia nyimbo merekeire irima-ini matongoretio ni arume nao andu anja magakorwo thutha othe mahumbirite mitwe, na cio thigari cia mundu mugo cikaingira irima thiini na kumwaniriria na kumukomia ngobio iria iri thiini wa irima riri, na marikia guikia tiriri mutumia wa mukui akagira miano iria mundu mugo uyu araraguraga nayo na kumitwara mbirira-ini kuria athikitwo nayo na njira ya mwanya iria tutanetikirio kuhura mbica. Tondu aturire arwagirira kigongona ari niki muthuri uyu niwe uratuonirie kahiu gaka karehaga ruriri wathie warua utuikaga mwiki wa magongona wahikania. Tugaga tutikwenda gukura tondu ati nyitikenda gukura ndithengia ni kungianuragwo abanyandikiwa kianuragwo akianuragwo ni undu wake ndarakinyitie miaka ya kwanikwo akianuragwo. Marikia guthika miano mutwe-ini wa mundu mugo ni maigereire mahiga ma kamburo magemetio na marangi ma mihiriga kenda, na thutha ucio kuhanda bendera ya muthamaki uyu gatagati ga kaburi yake, na matumira kagoto kairu karia maguikagia kaburi iguru tarimo mahua mao na magugaikagia kuringana na mihiriga yambiriirio ni Anjiru o uria maumanite thutha nginya wa Icaka Muyu kana Warigia. Na hau niho twatirihira kirira kia mathiko ma mundu mugo Mugikuyu uria matabanagio. Nie Munjiru ndina kuga na no ndiratuikania kiriti na ugi na kwenjerera kirira gia kihumo na unduire wa muikarire wa Mugikuyu. Mundu mugo Mugikuyu athikagwo na miano kana mithoko yake ya wira, na uguo no taguo Awa Maina wa Magoto athikwo umuthi ni thigari ciake itura-ini ria Kiamara Igego Kangima kaunti-ini ya Murang'a. Wakiigua kamuhua ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.